Kilomita 33 kuma muciĩ wa Naikuru urorete mwena wa Njoro nĩkuo itura rĩa Syndate rikoragwo. Itura rĩrĩa rĩrĩ na aikari 5,000 na arĩa marutaga mawĩra matiganĩte kwĩyethera ũboco. No na thengia ũguo nĩ itura rĩkoretwo rĩtiganĩirio kwa ihinda rĩraya kuona aikari matiamũkagĩra motungata mangĩ ta matũra mangĩ marĩ mĩgũnda-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginyagia aikari gũkorwo macenjetie rĩtwa rĩa itura rĩrĩ na kũrĩta Migingo, kuona rĩkoretwo ta gĩcigĩrĩra rĩkĩringithanio na matũra marĩa marĩrigicĩirie. Na nĩkĩo getagwo Mugingo tondũ gatikĩrĩ mwene, no kagĩaga mwene hĩndĩ ya kura. Rĩrĩa tũratherwo kura rĩ karĩ mwene mũno, no rĩrĩa twathurana tũtirĩ tuona mũndũ wa gũka gũtũrũmbũiya. Tumia itũ nĩ tũtĩkĩrĩte biũ nĩ maragĩa ciana mũno wega biũ, no rĩu nginya na njĩra ya kũmameria gũtirĩ tondũ rĩngĩ nĩ kurire na marima rĩu gũikarĩtio gũkũ ti kwega. Kumana na ũguo aikari aya nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao makorwo magĩikara na ũkĩa mũnene. Rĩu ithuĩ gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ona kũngiura ciana citũ citihotaga kũringa mũrĩmo ũrĩa nĩguo cithiĩ cukuru na gũkũ rĩu mabindaga mararĩrĩre. Barabara ĩyo nginya na nduthi citũ iraithũkaga ngoro nĩ cũku tũtirorete twĩkĩrĩte akorwo nĩ kwaura kũmbindagio rĩngĩ tũtige nduthi na kũu kĩanda kana harĩa kwaurĩra tondũ ndũngĩhota kumĩra nayo. Gũka nĩ maĩ, haha nĩho mahiũ mao manyuaga maĩ na noho marutaga maĩ mao ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ndemu ĩno nĩmo maĩ tũranyua na no maratũteithĩrĩria. Andũ arĩa mokaga gũtaha maĩ gũkũ rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ gũtaha maĩ. Tũthiaga gũtaha maĩ ma kũgũra na mbeca rĩrĩa maĩ mahũa. Na rĩu rĩ tũkona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Nĩ ũragũra maĩ ma kũnyua, nĩ ũragũra maĩ ma ng'ombe. Aikari makiuga matũnganaga na moritũ manene ũmwe wao angĩrwara kuona barabara ndĩngĩgereka nĩ ũrĩa ĩthũkĩte nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio. Rĩngĩ yao gũkorwo makĩoya mĩaro ya gwĩthondekera. Tuge rĩngĩ wĩna mũndũ mũritũ na nĩ ũrenda kũmũtwara thibitarĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ challenge nene tondũ ona mauga mũndũ nĩ arwara. Kũranindĩwĩte arũme na rĩngĩ ona ithe wa mwana ũyũ haha. Na rĩu tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tũturire ngũnia nĩgetha tũcinyitithanie nĩgetha tũhote kwambatia mũrwaru ũyũ. Nĩ ũrona mũndũ mũritũ na rĩngĩ ithe hona nĩ akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheo mwana. Mũndũ ũcio ena thĩna na twĩna thoni. No mĩgũnda rĩu ona no ũrigwo kuona gũikara bũrũri waikarire atĩa na no tũracagũrana. Na twĩyumĩragia tene mũno atĩ tũi tũgathurane. Gũkũ thirikari nene ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩrahĩra ũtambia wa thitima matũũra-inĩ kũrĩ aikari a itura rĩa Syndate ũhũthĩri wa thitima ũtũrĩte ũrĩ kĩroto kũrĩo na mahũthagĩra njĩra itiganĩte gwetha ũtheri rĩrĩa gwatuka. Tondũ okorwo nĩ thimũ kuma haha gũthiĩ gũcanjĩrwo thimũ ũthiĩ ta kilomita 1 harĩa hakuhĩ thitima. Atĩ rĩu mũndũ agĩendaga gũcinĩra kĩndũ gũkũ no athire kĩndũ ta kilomita 2 nĩgetha athiĩ kone thitima. Aikari makiuga nĩ ũndũ wa nduma ĩrĩa ĩkoragwo itũũra-inĩ rĩrĩ ũgitĩri ũkoragwo haũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Ndũiguaga maũndũ marĩa kwa haha ng'ombe ciragio haha tũrĩa gũcinĩra mũndũ harĩa ũrona harĩa mũndũ akahĩa aicia ngo kohe borithi harĩa rĩhage maũndũ macio. Ihoya rĩa aikari aya nĩ atongoria a kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene kũmaririkana nĩgetha mahote gũikara ta Kenya arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩrĩo itonyero rĩa itura rĩa Syndate, itura rĩrĩa aikari makoretwo magĩkaya gũtiganĩrio nĩ thirikari nene harĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie aikari gwĩthugunda gũcenjia rĩtwa rĩa itura rĩrĩ kuma Syndate o nginyagia Migingo, kĩonereria kĩa mĩtangĩko na irĩa makoretwo makĩgerera mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura rĩa Syndate rare Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.